Ye mwiroreri wa Kameme TV tucoke tuthie uguo tuingire nderetine. Thank you so much my brother Kimani Wangujiri. Bitagwa Genesio Jagemugo kuma Embu County na ninakethia muthikiriria. Asante sana ndokorwo na nafasi ya kwaraniria muthenya wa muthi. Ni uko promise rwario rwetu muthi ni rukurorerio boro wa iria na ira tu producaga na iria na bwana Kimani. There is very good report. Ya kurathi na mbere. Kwena report njega. Ano marathoneka mbeca. All right. Ni ngatho muno ona ni twakena umuthi ni kuigua riu twina nginya ruthiomi rweru rwa kuria Embu. Riu ni rukorwo na cama nginya mundu agithikiriria. Thank you. Na ndineka uguo tondu ati wa kiama. Thank you. Na kana. Yeah. No nyendo ambe tucorere mbica ya uria sector ya irie hana gukinyeria riu niguo twambe tunyite kuma haria turauma tugithie mbere. Sector iria ni mwe ya iria ikoragwo iri very vibrant in Kenya. Gujiri andu no amakora mateshi no ati no angwire worldwide sector iria producer kenuta 947 billion dollars Thini wathi ngima nyame ngambie thini wa ngima nigetha wambe werewe the kind of to Kenya tutiratura turi in isolation turatura turi vamwe na the rest of the world. First of all tuge kwina mbeca cia anu mara maranyweria every year 947 billion US dollars. Even bigger than economy of East Africa on the combined. Ishinyithanitio onde. In Kenya alone, turario boro wa also quite a bit of something to do with about 50 billion US dollars in Kenya, 50 billion Kenya shillings. The inwa Kenya. Lakini gatuge namba tukira kienda kumenyithia oria this sector ere heavy. 4% ya national GDP contribute kwa area dairy sector peke yake. Agricultural GDP yonde 33% yumaga kuri iria. Nikio ni akwira it's a very huge sector. 1.8 million rural farmers in Kenya makora maki rely 100% na iria. 1.8 million economy yao detector wa iria. Na iria riri tutirario boro big farmers ati mara maiga hundreds of cows turario boro 80% ya all production area in Kenya. Ona mundu ina kagombe kamwe. Ni kagombe kamwe, tugombe twiri, tugombe tuthatu. Actually average ni ngombe ithatu. Area. Now, directly this sector ikoragwo employed 750,000. Mundu gwataga mushara wa mweri kuma kuri iria. Na njira imwe kwa imwe kana direct and indirect. Kwa imwe. No, gutina indirect. Indirect we have 500,000 people. Kogo is a sector. By the way, unwe combined GDP ya kaoa manjani wana makandamia sio ndio itinge kinyana dairy sector. So ni one of the sectors ikoragwo very vibrant ni kwando generally ikoragwo silent tondo ndu makithondeka mbeca pole pole matineganaga muno mbeca itiandagane. The sector no ni ngongere ngwira atiriri sector no ya dairy sector ira kura na level ya kindu 4% per year. Kogo it is stagnant. Kogo ugo tukiuga ni tura expect kwambiriria kuthie to 10 billion liters miaka itari mingi. Nikio gitumini na kwira we have a lot of potential tondira kura at 4%. Na tungiuga ni tukongerera acceleration rate ya sparring ira tureka niketha tukurie mweno area ni komina iyo growth rate ya 4% ni kuthina mbere kuongerereka. Iguru ria vau no ishe tutathirikari nitumiagithetie part of the better agenda, meaning niravewa focus nene muno, niravewa priority, niravewa resources, niravewa everything riagirirwo ni korwo kivewa nikethe kure tareka tuge taru kwa muhiano thini wa mwaka wa kigina wa 2025 2026 budget irahanaga ate na irongoreirie gwika ate na ate 2025 kwe maundu mengi muno evetwe. Number one, where turekirire about 187 million cia kugongerera kiwanda
kimwe ni kia Embu Runyenjes milk na kwina kingi niketha ciongerere uboro wa ku process iria. Number 2, within the same budget thirikari ni iraugire ni kunyivia bei ya sex semen. Gojiri wambe oririkane sex semen na niketha andu merewe wenda guciarirwa mori nigo mitagana giko ni mori wenda guciarirwa mori jao ya mori the only niketha wage assured ni jao ya mori na tindegwa kira wage ni kumvan kindu gitagwa sex semen. Sex semen umundi ikoretwe kiuma between 7,000 and 9,000. Iyo cost ni nene muno kwe murimu wa kawaida. Kwe large scale farmers ni sawa. But small scale farmers iyo ni mburi ngima wavesha na nduizi kana mori kagwatia. Now kuma 1st of this month, 1st of July this month, thirikari kwa nego subsidize sex semen kwa kauma kangiri imwe. Alright, tabo nyitirere oro hau chairman. Yes. Niguo twanjiria kuingira thiini hatire ru kurugama. Yes. Nyambe menyithie mwiroreri wa Kameme TV ati riu kwigira na mucie wa kiriu ni kuhuthetio na njira nene muno tondu wenda kumenya njira njega cia gwaka mucie na kugemia na njira cia kiriu. Kameme TV ni rakurehera tabarira iria iri kuheaga maundu maya mothe na njira ya utauku mwega, na tabarira ino niyo etagwo twake mucie waku iri gukinyagira thaa 2 nginya thaa 3 cia utuku oro muthenya wa kiumia na macio ni mathaa mega riria ukihurukite hau. Cemania na mutabariri we gatũ wetagwo Nancy Muthoni agikuonia njira ya mwanya kana njira mwanya cia kwigira na mucie wa kiriu. Onawe mundu uria wikaraga kuria diaspora riu ni ukuguneka na umenyo mwega ukura makinya maria ungikinya kwigira na mucie waku hatari na iremithia nyingi, tondu Nancy Muthoni aritigagirira maundu maya mothe wina utauku wamo oro thaa 2 nginya thaa 3 cia muthenya wa kiumia, na koguo no wega gukigia kariko nake tabarira-ini yo ya twake mucie waku. Chairman, ni ngatho muno na ni ugutaragiria horo wigie Siemens. No kauga riu ni cigukinya nginya ngiri imwe. Ndicita gwatana gikuyu sex semen. Citagwo ni mbegu lakini ti mbegu ya kawaida. Ni mbegu iria ithondeketwo na scientifically igakorwo mbegu yekirwo moriri ndingiciara ndegwa no iciarire mori koguo ni sex semen. Na turauga nikira turarurie niketha tuvote gukorwa twina ng'ombe nyingi muno iria nicio iraruteria. Remember no korwo ina ng'ombe iraruta lita imwe, ingi iraruta lita 5, ingi iraruta lita kivao, ingi iraruta lita 45. Niketha tuvote gutwarithia kiria mundu gukiria kiria mundu avote gukorwa ena ng'ombe iraruteria as much as 20 liters kana 30 liters kana 40 liters. Solution iria only ni kumva mbegu mbega. Now mbega iyo ni kumina cost of production na mbegu yo by the way to 1,000. It is kendo 3,000. No ati tukiuga kuvitukira Kagrik ni institution ni iria thondekaga mbegu. Tukiuga ni tugu subsidize production, thirikari subsidize production, niketha finally mukulima athi na mbere kugwata cheaper rate. 1,000 dishikana kwe mukulima utangivota kwa afford 1,000. Na niko mina na athitika ngwere kigo kingia vango jirike anu matakora makemenya. Kuri ngamba na kuria gwete twita Karemanguva. Kuria Embu. Karemanguva ni iria ya ng'ombe iria yakuragua ni shosho no mau. Iria etana cenjio breed. Ungimiva sex semen. Ng'ombe yo ni ciara ng'ombe ya ngaci. Na nukambia ukameria enga ingi. Ng'ombe yo ni ciara ng'ombe improved. Kana mori improved. Na nukambia ukameria. Koguo korwa ni kwa amundu wothe mukulima angioka adopt sex semen nundu wa kuva mori yao ni komina at the end within a very short moment neto kuongera production area the in our country na neto kuthina mbere kugwata mbesha mvuko. Very easy. Yes. All right. Ujiri. Hena kaundu ndienda tunyitithanie na kaundu kau wa gweta. Yes. Na niko gwakoretwo kwina mateta ma arimi. Yes. Na njo turariria arimi ya icigo ciothe. Na hihi ni ungiamba utwire atiriri thiini wa bururi wa Kenya ri. Yeah.
nĩ icigo irĩkũ mũno cikoragwo na ũritũ wa kũruta iria rĩingĩ harĩ iria rĩrĩa rĩothe wagweta? Thĩinĩ wa Kenya twĩna areas kadhaa iria irutaga iria. Uasin Gishu County, Kiambu County, twĩna Laikipia County, twĩna county ĩno ya Nyandarua County, twĩna Meru County, twĩna Embu County, twĩna Nandi County. Icio ni some of the highest producers cia te combination ingĩ tira produce tondu ũngĩthiĩ ta northeastern nĩ kwĩ iria rĩrĩa rĩa ngamĩra riumaga, na iria rĩa ngamĩra nĩ rĩnyuagwo nĩ yaro. Ũngiuma gũthiĩ county ya Laikipia na county ya kũndũ gwĩtwo Kajiado nĩ kwĩ iria rĩrĩa rĩngĩ rĩa mbũri riumaga. Koguo it depends nĩ iria rĩrĩkũ ũgũcũtha. Lakini basically icio nĩcio county iria iproducaga iria rĩngĩ mũno thĩinĩ wa Kenya. Alright. Reke ngĩcoke hau ũguo hati arĩmi nĩ makoretwo makiuga atĩrĩrĩ nĩ gũkoretwo na ũritũ wa kuona kĩndũ gĩtagwo AI no amĩmenya na gĩthũngũ ĩretwo artificial insemination. Nĩ ũgũtũtarĩria kĩu nĩkĩ nĩ ũndũ wa baida ya mwĩroreri na nĩ gĩteithagia ũhoro wĩgiĩ kuongerera iria, no nĩ gũkoretwo kwĩna thĩna wa kuona AI motungata ma AI. Aya kiu nikio kiekeraga muno na ningwira mkulima kana muthikiriria iyo ni point ikoretwo iri ya uma miaka mingi, na nikio thirikari iraukire vamwe iraugire thini ya AI ni ikoretwo iri so bad ni to the extent ati Kenya ni kwera import semen kuma outside the country. Thirikari iyuke kiva institution ya KAGRIC besha ni kethe vate gwika atia ivete gukura igicoke kiva na institution ciengi. Of course Kenya Dairy Board is part of it. Ikote kiva besha igicoke kiva keve vapia vaccines igicoke kiva ciengi, so all of them ikifandwa ni thirikari na tucoke kwi KAGRIC ni kunondwa AI services. Uria KAGRIC ikite yukite ya thondeka several bull centers thĩinĩ wa Kenya ira irari very minimal. No angwire na thire KAGRIC about 3 years ago kwa na ndegwa nini muno. Today they are able to produce almost mbegu ciondi Kenya irarikwa. That is level 1. Na toa cia ng'ombe peke yake. Remember iria kwina iria rĩa ng'ombe na rĩa mbũri na tukwaria vora iria rĩa mbũri na macio mothe nginya rĩa ngamĩra rĩ rungu rwa Kenya Dairy Board mothe mari under Kenya Dairy Board. Number 2, KAGRIC stiri kiva besha niketha ithondeke kana ige vamwe ndrume kana citagwa ndenge cia mbũri varia ndomba na rĩu kwĩna ndenge nyingĩ mũno vau ira produce on a daily basis kindu gitagwa semen. Na kuma vau rĩu koguo twĩna enough production, and I can confirm here twĩna enough production ya semen thĩinĩ wa country. Number 2, ni point rĩu ya gũtwara rĩu kindu gĩkũgwĩtwo AI mbegu ĩyo ithi ĩkĩrwe ng'omberi niketha ng'ombe ĩke atia iciare. Na nĩguo tũraugĩte mbere tuthi vau tuge now mbegu there before mbegu iria ciathondekagwa ni mbegu ya ndegwa kana ya ndenge na wekira morire ndwicio gaciarirwa mwana wa mbarika kana gaciarirwa mori kana ni ndegwa. Now that was another problem tondu wendo ina vatana ndegwa wina vatana mori. Koguo the other improvement that was done at ntukota kora tuna sex semen na niketha ukore we assured wa mbegu ng'ombe uragwata mori na gwata mori no amenya no gwateria. Number 3, niga twaugire from there tukarite na counties across Tondingi. Agriculture and livestock is much of it AI service ni delegated to the counties. To emphasize to the counties make sure mena livestock officers, and I'm aware I am almost aware of 3 county thini wa the dairy production areas ni twikite survey itena livestock officer they know every ward in this country. Livestock officers nimo magiro kura magitethia AI services murimi in addition kuri the private AI services cia and mana mengi maraveshana. But number 3, when a cooperative movement na ishegiro kura ina livestock officers magiro kura magitethia AI services. All right. Mafitha ya mathethini wa kila wadi. Yes. Aguteithĩrĩria arĩmi. Yes. Nĩ maiganaine na ithabu rĩa arĩmi arĩa me wadi-inĩ icio? Generally gatuge
tondu tikwa government igivota ku provide all the services twina the critical members of the team makuvota gu support the structures cia AI services. However, nituramenya because onathi turi business arimi mari in the business nikyo turauga kwina cooperative societies makora me employete mao makuthi kuvesha na AI services. Number 3, nikyo kwina also private people may available kuthi kuvesha na AI services. And number 4, nikyo kwagite AI services yoke kiagithwa cheaper at 1,000 shillings niketha riu murimi akore wanangithwa nura reverse more cost ya facilitate the expert akore the whole cost is not big enough. Na nikyo every murimi wonde uri thiini wa Kenya avate gukora nura access AI services whichever part ari thiini wa Kenya. Na distribution ya semen nirekwa through the county governments. Koguo gutiri anywhere in the country ungiaga ndravata gukinyira Kagrik ukakora ukavanga ndravata gukinyira AI service mbego tondivo county nira procure. Number 2, even if counties don't procure, twina cooperative movement again across the country. Now those cooperative movement nira provide those. And of course, in addition to that, to the government tutikwenda gukora supply chain yo ndene thirikari ra control no anginya no magwatembesha men. All right. Na gwatembesha ni komina through the normal pharmacies na livestock value chain no anginya gwakora mbego icio nira access nira gwatekana ndukari icio cingi. No kutokwo brokers ikoingirira akorwo ringi itanya ria thirikari ni kunengera murimi mbego yo na ciringi 1,000 hakaingira mundu hau gatagati ni undu wa distribution igakinyira murimi na bei ya iguru. Very good. Nikyo government yugite kuvitukira cooperative movement na nitwarite na all the processors in the country makore mage support nitwarite na all the cooperative movement na maga empowered cooperative movement maga empowered niketha murimi akamenyaga nwathi gwe cooperative movement na rege kuthi kwe broker niketha tunyivanyivie business ya broker. All right. Unless murimi akorwe ndarenda go access kuthi kuri cooperative movement then in that particular case Kimani mundu angiuga ndakwenda gutetheka ge kwate reke tumulike riri. Yes. Ohoro wigie kindu gitagwo irio cia mahiu. Yes. No ndiramenyithio tukwamba guikirio ro hanini. Tugicokeria ni tukariria ohoro wigie irio cia mahiu na thogora wa irio cia mahiu uria cirateithĩrĩria kuruta iria kana kunyihia iria. Twambe tuikirie ni turacokereria ihinda rĩtarĩ coho.